Ningi muno wirori wa Kameme TV thini wa muikariri kwa mathako gwiraga ni tukoragwo tugicera tukamenya mashinani andu marauga ati na muthenya umuthi ndina gikeno to ndacemania na mutongoria wa hau kabere chairman wa KFF ndio yetagwo Kenya Football Federation no ri yetagwo FKF Football Kenya Federation tionge ni mutongoria na muheshimiwa tutite oikaine ta Peter Kenneth uyu ari kuo miaka-ini ya kana miaka gugikinya miaka ya 2000 ni wakorirwo agitongoria bururi wa Kenya na kuria Kenya yakoretwo igika wega by the way team ya Harambee Stars ndenda korwo gitwira maundu meri matatu mege maine na maundu maria marathii na mbere thini wa mathako bururi-ini witu wa Kenya. Karibu sana mheshimiwa na theki muno ni ndu wa gutunyita ugeni tukwambia na kiuria kiria kihundu muno Peter Kenneth kana PK ni shabiki wa kirabu kiriko Kenya na ni shabiki wa kirabu kiriko kuria jawa itoka cia Kenya. No ndale chairman wa mubira Kenya. Na ne hurite mubira ngahurira reunion ndare goalkeeper mukari muno wa Starehe. Igo tutia hotago. Na ni undu wa hau ri ndahotire gukorwo itare na kirabu ndira support ti chairman wa mubira. Ikorwo riu timu yakwa Kenya ni Harambee Stars. Na nio ngoragwo ngienda kuona hingo ciothe ni mahura wega na ni mahota gutoria na hihi guthie step wengi thio othe kirabu kiria ngoragwo gikenio nikio ni kirabu gitagwo Barcelona na ndi muthii kuu muno kumerorera ni ndi permanent ticket permanent seat kuria Barcelona ona riri marahurire Real Madrid 5-1 ndaikarite oha ngirorera ni njikaraga thutha mieri 3 ngathie kuongerera mathako games ya igiri na mheshimiwa no wacokie kiuria kiu wega nigetha tukorwo tukiachieve maundu macio mothe bururi witu ukorwo kiigana kana ugikinyanĩria ikirota cia Barcelona uria wakorwo kiuga Kenya niki turabatara Harambee Stars niki irabatara county kana kwambia kurera mathako ta mubira wa maguru niki Kenya irabatara na atongoria ria mwe tutire twahota kuhura mubira uria kwagiriire na ntwageretie muno ria ndari chairman tondu ngirora thi ici ingi ciothe cikoragwo cikihura mubira wega ni cikoragwo na youth academies no na tungigeria gukoragwo na finished products na tutire na academy ati turoya athaki aria marahurira irabu tukamekera Harambee Stars na matire na history tutikahota gukorwo tukihura mubira na njira iria yagiriire riu ngithie Ngeretha uthie Germany uthie Nigeria uthie Cameroon uthie South Africa andu acio ni mari youth academies kuma miaka 7 na academies icio ikoragwo na arimu ikoragwo na mivira ikoragwo na any form of equipment riu wakora kahi kanini ni kare mold ke kanini na in the formative days kake yaka atiriria gagakinya miaka 18 na 18 ni gakahota kuhura muvira gathomithitio miaka 10 kana 10 na kindu no riu guku ni nyonaga ni tukoragwo na thina ati tukoragwo tukioya andu aria twakora ligi tukauga uria ni muthaki mwega no hi aranjirie kuhura mivira miaka 2 mithiru koguo ni wega ati Harambee Stars ni guthii AFCON ona ikorwo njira iria iragiukire ni iria ya Sierra Leone kuhingirwo no kiria ingiuria ni ati riu tondu ni marathie manjiririe kwivanga riu training nigetha mamenyanire kwina iharo tweritwo ni ciguthondekwo ni thirikari ya Jubilee stadia 5 county cire na waigerereki thutha wa thirikari gutuika devolved ni cibatie gukorwo cikiingira thini wa mathako cikorwo cikirera mathako na cibatie gwika ati tondu ona ungithie kuingi county-ini ungionio stadium ya county onawe no wambire guthaka ni kwega kwivanga na kwa kwirutira kuruta wira aria hothe thia ni ndirutagira kuruta wira na ngaruta na njira iria yagiriire na hihi nikio ona hingo ndari mubira twatigire record ciothe cinjega na tugitigwo hakuhi 11 million vegi hingo iyo no ungiririkana ndathiite na ngarehe sponsors ndarehete breweries ndarehete BAT na Smith Klein Bichams o ni ciateithagiriria ligi
na igateithĩrĩria Harambee Stars. Ũmũthĩ ũngĩikara hau atĩ we nĩwe mũnene wa mũbira na ndũretha sponsors atĩ wetagĩrĩra thirikari na nĩ thirikari ĩrĩa ĩtarĩ na mbia cia gũtwara mathako-inĩ, ũgakorererwo nĩ maũndũ ũrĩ o hau. Na nĩkĩo hingo itũ tũtiarĩ na thĩna wa kũrĩha coach. Athaki aitũ maikaraga Safari Park, matiaikaraga Kasarani, maikaraga Safari Park. Mũkawa makauma hau magathiĩ kĩwa. Nĩkĩo wonaga makĩdraw na Nigeria, makĩdraw na Cameroon, tondũ nĩ maikaraga na mĩikarĩre ĩrĩa yaikaragwo nĩ timu iria ciĩtĩkĩtie mathako. Koguo no nĩ mĩbango, na kĩrĩa ndĩrona kĩagĩte nĩ mĩbango. Hatirĩ bata wĩtagwo president wa kĩama gĩkĩ kĩa mũbira kana chairman na ndũrahota gũteithĩrĩria kĩama kĩu, tondũ mathĩna mau no magaũkora. Hatirĩ kĩndũ kĩgirĩtie sponsor na national team na mũiguanĩre harĩa rĩtwa rĩake rĩkumĩra. Ona ũngĩthiĩ ũrore ta rĩu nguo cia Ngeretha makĩhũra, nĩ ũkuona Umbro, na Umbro nĩ manufacturer wa t-shirt, no arĩ o hau. Ti kuga nĩ ĩgirĩtio na hatirĩ hingo ĩngĩgirio, na ngwĩciria kĩrĩa gĩkoragwo ĩkĩrehere sponsors thĩna-rĩ nĩ kwaga gũkorwo na accountability. Ta rĩu ũngĩrora Safaricom-rĩ, he hingo ĩrasponsaga rugby na mareherire nĩ ũndũ wa accountability issues. Ti kuga matingĩ sponsor football, no masponsor, no marora ũrĩa mĩbango ya ciama cia mũbira ikoragwo wa magũrũ, makauga haha tũtikwenda gwĩka atĩa, kũingĩra, tondũ matikahota kũiga standard citũ. Nĩ ithuĩ enyewe twagĩrĩirwo kwanjĩrĩria na kwĩbanga na kuonania atĩrĩrĩ atĩ ndururu ĩrĩa yothe tuona nĩ yatũmĩka na njĩra hau nĩho sponsor akoragwo akĩenda. Na gũtirĩ mũthako mũnene thĩ ĩno ta mũbira wa magũrũ. Koguo ũngĩbanga na wonie andũ atĩ we nĩwebanga na nĩ ũkuonania harĩa mbeca cia sponsor ciathiĩ, sponsors nĩ megũka. Wa kerĩ, kĩũria kĩu kĩa mbere ũkũrĩtie-rĩ, ũhoro wa FKF na KPL-rĩ, rĩrĩa ithuĩ twarĩ kuo-rĩ, nĩ KFF yabangaga maũndũ mo. No ũngĩrora ũrĩa rĩu thĩ ĩthiĩte ĩgĩcenjagia-rĩ, ta rĩu ũngĩthiĩ Njĩrĩmani, ũthiĩ Ngeretha, ũthiĩ Spain, nĩ hagĩire na gakambuni gakũranaga top flight football, nĩgetha nayo federation-rĩ ĩkorwo ĩgĩthiĩ grassroot kũnacha talent. Hanyita na kĩrĩa ingĩũria nĩ atĩ ta rĩu gũkũ thĩna ũrĩa ũkaga-rĩ nĩ atĩ president wa FKF-rĩ mavinganĩte na chairman wa KPL. Rĩu makoragwo na ngucanio cia rĩrĩa mavinganĩte, handũ ha kuga hau nĩ twaumire, rĩu nĩ tũrore na mbere. Ũgacoka ũgakora chairman wa FKF-rĩ arĩ ona kĩrabu gĩake gĩ KPL, nakĩo no arenda gĩteithio mwena ũyũ. Rĩu hakagĩa na ngucanio, na nĩ ngucanio ĩtagĩrĩirwo gũkorwo ĩho, ndĩngĩteithia mũbira. Thirikari itũ ĩbatiĩ gwĩkĩra andũ aitũ atĩa, ĩbatiĩ gwĩkĩra athaki aitũ atĩa, thirikari cia kaunti cibatiĩ gwĩkĩra athaki atĩa, atĩ priority mathako matigage kuonwo tarĩ others, wamba weka ABCD mathako kamonaga na harĩa thutha. Ũhoro ũyũ wa mathako na entertainment-rĩ nĩ industry nene mũno thĩ yothe, no gũkũ-rĩ nĩ ta twaremirwo gũthiĩ na mbere. Maũndũ mamwe matũmaga andũ maremwo gũthiĩ na mbere nĩ facilities. Kana rĩrĩa ndarĩ Gatanga-rĩ, tondũ ndoĩ andũ a Gatanga nĩ mendete kũina-rĩ, ngĩmakĩra studio. Na rĩrĩa ndĩrenda gĩtĩ kĩa ngavana wa Nairobi nĩ ndĩraugĩte tũgũkorwo na Camp Toyoyo hakuhĩ 12. Tondũ ũngĩrora ta rĩu kĩwanja gĩa Camp Toyoyo harĩa Jericho-rĩ, kĩwanja kĩega kĩrĩa kĩagĩrĩirwo no gwakĩrwo mĩena andũ maikare. Ũngĩthiĩ kũndũ ta Ngeretha-rĩ, timu icio nĩ 20, 6 ci London, ndiũkaga nĩ ũyũ ũguo.
Ugitare Fulham, Crystal Palace, utare West Ham, utare Arsenal, utare Tottenham, na utare Chelsea. Ithathatu tauni imwe. Eri uta Nairobi. Ni timu ithathatu na cina ki? Iwanja ithathatu ciao. Kanyita. Riu ungijuria ri. Ta riu hatire county yagirirwo gukorwo itari na stadium. Na stadium ni to mathako ma mubira wa maguru. Umenye kuri kuhanyuka ni undu wa track. Ni ukorwo na gym kuu thiini. Ni ukorwo na basketball court, volleyball court. Na gwiciria tiga county ya Kakamega ya decidire Buhungu ni kuerera na ithondeke wega. Aya ngiri ndugigwa horo wao. Ona kuria kwari kiwanja kiega kiahuragirwo mubira top league ya Kenya ta Mombasa. Mombasa Stadium. Ndironire ngatheti ni mbica ni cie ni kundu kwagirirwo gutwarwo ng'ombe ikarenye ikare nyeki. County ni yagirirwo gukorwo na minimum standards. Tariu tukiaria uhoro wa mathibitari tukauga every county should have a level 6 hospital. Tukauga it should have a technical college. Ni undu andu aria matarathi university mathie with kuendeleza na technical. Ni yagirirwo gukorwo na stadium. Ni yagirirwo gukorwo na swimming pool. Ona kindu ta swimming pool no ithakori. Ni kwenda hakorwo na public facility. Handu andu mangithia go compete swimming. Tiguo. Uguo no guo tungikorwo tugithie na speed imwe. Nigetha mwana wi Laikipia na mwana wi Kajiado mena facilities same. Ati no mahote kwiyaka magienda. Uria mwana wa Washunkishure he camp igiri. Nona gacirutaga andu kuma ku Ruraya magoka go train ku guku. No ni individual camps. Tarau county government ege decide ne gukuruta wira tarau na ina stadium igire ku ri. Iciake wega ri icoke ikire tatandre. Andu acio magioka magaika atia. Magioka ku magaikara mikawa ya ku no riu mathia hostels cia private camps. Na une ho they nori. Yeah.